Rucini ituura-ini ria Kangaita kaunti-ini ya Meru, aikari a mucii uyu na aria mariganitie marokira gutungana na uthukangia wa nyumba ino gutuo, uthukangia wa indo cia nyumba kuuma ite, thaburia, mukondoro guitiririo maai, uthukangia wa TV na fridge gatagati-ini ka aingi. Ona ithanduku ria muiritu uyu uria urethagathagiite gugathie kirathi gia form 1 Jumatatu ino ritinahonoka uthukangio uyu. Nilikuwa niende shule on Monday but nipate vitu zangu zimedamajiwa. Tere mutumia uyu ri toneirwo mbeca ri na ithanduku ria mwana uraharireirio nirikiri atiri nirithukite mangirwo ri na matemanga indo nyingi na macoka mathukia matirezi na mekira maai na indo ciothe citurangirwo ri hi mutumia uyu ri agutwara cukuru mwana andu mwana ucio. Kuringana na Aikari a guku, uthukangio uyu utafanitio ni maabithaa borithi kuuma ceceni ya Timau aria mahithukirwo micii mwena uyu magiethana na njohi cia Kangara na Chang'aa. Nguthiete gwetha iria tondu mwana akwa ni guthia cukuru, gutwaraga mwana cukuru umuthi. Riu ri ni ndathie gwetha iria ndacemania na thigari icio, ndacemania nao ni matinanjariria, ni ndathie na guku gathoko-ini, ndathie gathoko-ini ri niro njokire kuigua marathukangia guku. Tundu ikone njohi ikunyitagwo ri njohi ne nginyitiro no kutima njohi ri mundu matingekire matwona. Ona atongoria nyumba 10 guku marauga matiramenya gitumi kia borithi matabanie ihithukira riri na uthukangio uyu. Niko magatwa tondu ariri gicagi twaigua njohi ni yoka kunyitwo na niguo twona indo cithukangitio. Ere njohi uka kunyitwo na mathukangia indo ciothe matingioire njohi matware mutumia ucio athie makari na jaji no ti guthukangia indo ciake nena ciana ciake icikorara ko na madrasi ni citiriirio nginya maai na ndare irio maitanga nginya hapoco indo ciothe ciake ni mamuthukangirie fridge ni moragire. No kuringana na DCC wa Borithi Ashakiiva uria uratongoretie ihithukira riri, borithi marathukangirie o mitungi ya njohi cia Kangara na Chang'aa makihithukia lita 400 cia njohi ya Kangara na lita 25 cia njohi ya Chang'aa, no ene kuo ni marorire. Kiiva ni atetetie urugi na wendia wa njohi icio cia ibango ituura-ini riu ria Kangaita, akiuga ona amwe a maabithaa borithi ni morire njohi-ini iyo na ona amwe a arugamiriri a nyumba 10 mwena ucio ni megucenjio kuona ni maranyitanira na kuhithania arugi a njohi icio cia ibango na ati mahithukira maya matiratigithio. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.